Ni arimi na ameba githii gia kahua kia Mburi kaunti-ini ya Kirinyaga makiururia kuona matigari ma kahua maria maratigirwo thutha wa ekina ya kugetha kuria matahandite kurara makiria kahua kao karia karararirio kwendio muthenya wa umuthi. Kahua kau turare kapakite Ngunia-ini tweterere kiroko ya tene tugatware kwa Mathira. Unfortunately imoko utuku makua kahua kindu ngunia 55 no kunde kurari na kindu ngunia 300 ira irari store. Kahua kau karathire kindu ngunia 55 karari almost over 3 million pesa ciako. Kuringana na muikariri giti wa githii giki Charles Kamusha, aici matabanithie uici uyu kuria matigire maguraria rangeri na gwithara na kahua ka muigana wa makiria ya ciringi mirioni 3. Amount tukoragwo na 4 na tukoragwo na 5 umwe ni wakoragwo off ana magakorwo me wira, so kurakorirwo ana animo maragwatirwo ri marate mango ni aici acio. Ici ni gethothire no tukine no security ongerereke ya kuma from ku thirikari nange tutethera tondu ruti kumenya watu no bongwana tungithierera. Giko gikigiukite thiku nini thutha wa county commissioner wa Kirinyaga Samuel Ojuang kuheana mukana kuri ithe ciothe cia kahua kiendekithia mamenyithagia honge cia ugitiri riria kahua kao gakinyaniria kwendio, undu uria tumurite ciuria cia gitumi kia honge ici gukorwo itakinyanirio ndumiriri ta uria kwagiriire. Kaunti ya Kirinyaga ting'eni na ciiko ta ici cia uici wa kahua kuna thiku nini tu hituku githii gia kienderi ni kiahofanirio ni aici aria metharire na ngunia 35 cia kahua. Umuthi we arugamiriria githii giki magikio ngono na kuhingurirwo thitango. Handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Bataru wa Mwangi.